aciari yare magukuite mathigi hamwe na ibandiko itiganite iri njira imwe ya kuonania maruru mao megie ndeto ino maugite ni kieha muno kuona mwana munini akiaga gutangikirwo ona thengia wa gukorwo ahurite riboti kuri arutani na hamakiorotereria njara murutani munene wa thukuru uyu. Kuririkana kahii gaka karene ka grade 5 thukuru-ini uyu wa Githungucu marathakaga na ciana iria ingi hindi iria araguthirwo nda yake ni mwana ungi indi thutha wa kwiyaria gutiri makinya marumu maratacukirio na macungirira mwana uyu arahotwo akiinuka na kuria arakuanirwo ni arutwo aria angi nginyagia muciini kwao na mihango-ini ya nyina kumutwara thibitari-ini niho arahurukire. Togia ciana citu kionekane thiini wa thukuru ino ni tondu ni turahererirwo ni mwana witu na ni tuturitwo muno ngoro-ini citu ni tondu mwana witu ndanona kihoto ni tondu ararwarirwo kuu cukuru aroneire mutiro kuu cukuru na arutani itu matinoya uteithio wa mwana witu. Giiko giki gia kwaga kurumbuya mateta ma ciana ni ndeto egwetetwo ni aciari ta yake ho na makiria makiuga murigo wa kurunga na gugitira mwana hindi iria ari thukuru ukoragwo utigiirwo mwarimu undu uria matangienda ugecokera ringi na thie atweherere kwina maundu maingi muno tuwi na maundu maingi muno atuhinyiriirie na tuwi ta aciari ni gukira tukirite na riu tondu umuthi ni wakinya ri mwarimu ucio ni oirwo ikinya riria ringihoteka koguo tuheo ndawa kuu thiini wa thukuru cikorwo ci kuu na nigetha ciana citu iteithikire kuu. Thirikari okorwo ni iriganirwo ni ithuiri igiturorere mwena-ini ya thukuru. Gukiri uguo marenda uthuthuria mukinyaniru wigie ndeto ino ukorwo ugitabanio na oroho ningi makiendekithia thukuru uyu ukorwo ukiheo matharaita ma kung'ethanira na mogwati maria mangitonga ciana. Ithuĩ kiria tungienda ni riri cukuru ikorwo na first aid kit nigetha riri uhoro ta ucio ungionekana ri mwana ni akuhota gucugurikirwo na ihenya. Alafu ri kindu kia negligence matige ku negligence ati o kaundu gekika matige gupuuza o haria o kaundu ogothe gekika nikoyona gitio muno. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni munene wa borithi gicigo-ini giki Paul Saitoti akiuga uthuthuria ni urikitie kwambikwo na uria kunyitikana na ihitia ni agutacukirio ikinya ria kiwatho. Mwihoko wa aciari aya ni ati kihoto kia mwana uyu ni gigukorwo gigithingatwo na aria makunyitikana na mahitia makorwo magitacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria Githungucu mwena wa Ndaragwa thiini wa kaunti ya Nyandarua ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.